Ndereti igiukombo uri utuire thini wa sekta ya macani ni ikoretwo igiakiriria makiria kuma kiambiriria-ini kia mwaka uyu thutha wa President Uhuru Kenyatta kurota ruhonge rwa wendia wa macani rwa KTDA ruria rwihukirwo makiria meithei 60 guku bururi-ini, akiuga nirwo kihumo kia ruo na mathina maria makoretwo makigumira arimi a macani. Indeed, it is clear that the governance of KTDA and indeed the entire marketing of tea will require to be restructured if we are to get and to assure our farmers get more revenue from their tea sales. Thutha ucio Ministry ya urimi ikoretwo iri gacira-ini ga gwetha njira cia gutigirira murimi wa macani ndanaunwo guoko. Minister wa urimi Peter Munya nirega kwanirira mawatho meru maria matanyitwo kugathikwo urimi-ini na wendia wa macani, na mamwe ma mawatho macio ni atĩ wendia wa macani ndũrĩgeragĩra bodi ya KTDA indi macani mothe mariendagirio thoko-ini ya munada, na gutiri mundu uriendagia magetha ma macani imwe kwa imwe kuri thoko cia nja. This is to seal that loophole that has been utilized to depress the prices, then negotiate prices in the back room. O hari mawatho macio arimi matirietagirira nginya muthia-ini wa mwaka niguo mamukire marihi ma bonathi, nao maburoka matirietikagirio gukorwo na kambuni makiria ya 15 cia kurutithania wira nacio. Why should farmers take forever to wait for bonuses? We are saying they should also be paid monthly so that they have monthly earnings from their tea. And we are saying 50% because then you will be determining the other expenses that have to be deducted, etc., etc. Then of course at the end of the year you can pay them what you call a bonus. Mawatho maya maria marongoreirie kugitira murimi wa macani kuma kuri turia nime ni matumurite mawoni ngurani kuma kuri arimi na nyititemi thiini wa sekta ya macani, amwe makenyita mbaru mogaruruku maya guku angi makiregana namo. Twina mwihoko ati he matunda makuma hau na arimi ni makuona matunda maca oira wao wa thithino toti muhuthu kuri macai. Kioni oho ni oritie kamiti iria ithondeketwo ni Minister wa urimi ya kurugamirira mitaratara ya kuhingia mogaruruku maria magathiketwo thiini wa sekta ya macani irute wira uria ihokeirwo na wigiririki, na ari arimi a macani mambiririe gukenerera thithino yao. Uria kamiti yo ndikage rute wira no rume na ndika intimidatwo ni mundu ona umwe. Kamiti yo iria iri na memba 10 igutongorio ni Jacob Kahiu, na kuringana na notithi iria cabithitio ngatheti-ini ya thirikari, Minister wa urimi Peter Munya augite thutha wa kugia na ciikaro na nyititemi matiganite thiini wa sekta ya macani, kamiti yo ni kuhaririria riboti iria karora na iguanirwo mbere ya hitukitio. Sekta ya urimi na wendia wa macani ni imwe ya sekta iria inyitagirira utonga wa bururi, na kurutithio wira kwa mawatho maya gutanyitwo kwa ndandura thoko ya macani ona makiria. Wanjiru wa Meta, Inooro TV.